Dreda umuthi twaranirie na inywe na mono mono inywe agikuyu aitu aria meja wa bururi wa Kenya inywe mu America inywe mu Britain inywe mu South Africa na kuria kungi gikuyu tene nigiathiaga gutaha mwanake akuraga oyati we agimara akinya hinde ya kugurana ni agathia tahe nigetha arehe mburi ongerere thiini wa mucii wa ngeuria atiriri na ni ngoretwo ngiuria ciuria ici agikuyu aitu aria meja wa bururi uyu ukoraga mundu ni umire thiini wa bururi uyu agithie America agithie Britain agithie ku angimakeganira utongo uria menaguo thiini wa America ariki tutiona uria mekaga ku indi ngiona ati ni twagite ugi riria ithuĩ tuma nja wa ũndũire witũ kaguo we wathire nja wa bũrũri ũyũ wathi waikara kũu ũgĩtuĩka ta andũ acio ũkĩriganĩrwo we wĩũ na wathiĩte kũu gwĩka atĩa ĩndĩ ngai wa muoyo arĩ we ngai wa Kĩrĩnyaga arĩ we ngai wa maithe manyu agũtũmĩte kũu ũthiĩ ũgatahe ũrehe na mũciĩ no ũgĩ ũcio nawe nĩ wawagire kaguo ũgĩthiĩ gũikara na kũrĩa ũgĩtuĩka nĩkĩo igua gĩthweri gĩkiuga atĩ mwacha mila nĩ mũtumwa kaguo werĩ watuĩkire ngombo ya gũikaraga na kũu ũtekwĩmenya agĩkũyũ aitũ niĩ nĩ kũmũthaitha ndĩramũthaitha na ũhoreri mũnene mũno njĩtagwo mwarimũ Karithi wa mũgo mũcera wa mbarĩ ya Kĩnoro mũihwa nethaga a mbarĩ ya Hinga ngauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũgĩkũra tũtinakũra twĩũĩ wega no nĩ hakinya handũ twenda kwĩmenya twenjere ũgĩkũyũ witũ reke rĩrĩa tũkũrera ciana citũ ona twĩ kũu America twĩ South Africa twĩ Britain tũrere ciana citũ tũrĩ mũtaratara wa ũgĩkũyũ witũ nĩgetha ciana icio igatũra ciĩũĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ kwĩrigwo na ngamũria kĩũria ngamũria atĩrĩrĩ rĩrĩa mũraikara kũu America mwĩ kũu Britain nĩ mũraikarania na andũ angĩ mũgaikarania na andũ a kuma Thumarĩ mũgaikarania na Ahĩndĩ mũgaikarania na andũ a kuma China mũgaikarania na andũ a kuma Japan andũ acio matitigaga ũndũire wao gũtirĩ hĩndĩ ĩyo metĩkagĩra gũgatuĩka mũthũngũ matige ũndũire wao maragia ruga yao magathomithia ciana ciao ruga yao makambia mathukuru mao kũu mũrĩ nĩgetha ciana ciao cithomere kana cithome ũndũire wao festivals iria cirĩ cia ũndũire wao macititigaga ona marĩ o kũu mũraikarania nao na niĩ nĩ ngwenda mũrore na mũrore wega mwĩyũrie atĩrĩrĩ andũ acio nĩ matheremete kana matitheremete andũ acio nĩ marathiĩ na mbere kana matirathiĩ na mbere nĩ marathiĩ na mbere tondũ matiratiga ũndũire wao rĩu ningĩ-rĩ kĩnyu mwathiĩ mwataha na kũu mbũri icio mwataha na kũu mũtirehe mũciĩ mũgũre ng'ũndũ gũkũ mwake manyũmba gũkũ mũgĩe na investment gũkũ nĩgetha mũkũrie bũrũri wanyu na andũ anyu rekei tũtige kwĩriganĩrwo na ciana iria tũgũkorwo twĩnacio tũkĩrerera America tũkĩmerera tũkĩcirerera South Africa tũkĩcirerera Britain reke ciceerage mũciĩ imenye kwao na ciĩmenye nĩgetha ũgĩkũyũ witũ ndũkanahuke nĩ ũru mũno tũkĩhukia rũrĩrĩ rekei tũikare tũkĩaranagĩria niĩ njĩtagwo Karithi wa mũgo ta ũrĩa ngugĩte hau mbere reke tũikare tũkĩaranagĩria gĩkũyũ tũikare twĩ nyũmba ĩmwe niĩ hana kanyoni karĩa kerirwo nĩ Wangarĩ Maathai atĩ gathire gũtaha maĩ gakĩrehe nĩgetha kahorie mwaki ti kũmenya njũĩ mũno ona tikĩrĩra njũĩ tondũ kĩrĩra nĩ gĩa thuri na ndikĩrĩ ndagĩkinya hau ĩndĩ niĩ ndĩ mwarimũ na mwarimũ ndathomithagia nĩ kũmenya nĩ thayũ rekei tũikare tũkĩaranagĩria.